Mwana toine. Mwana wito githe ndokire. Kirema githe getire haha. Na githe Ngai ndari guku. Mutiuge toine Ngai ndari koma thina uyu turagerera. Ukai toine. Ngai koma ka ukai toine. Etigo. Haya DJ twende kazi. This is DJ Albert. Mutige wewe.
much. Adoka ni muriega. Mwana ya oso. Mutike joere ngoko ugo. Ma ona mwena mugeni wa bata ugo muri aheru. Mwena thayo. Thank you so much, Your Excellency, the Second Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable G, Senators wetu, ninaona Senator wa Murang'a hapo, Senator Nyotu, ninaona Senator wa kwetu Nyandarua, Senator Melu, ninaona Senator wa Kiambu, pahali naishi, Senator Kalongo, ninaona wabunge wetu, mama yetu Jane Kihara na Munyoro na wa Munyoro. Ninaona MP wetu wa Juja. Ninaona atongoretwo othe, nginya atongoretwo mbeunjithia wa Mbui wa Nyotu na atongoria arĩa matongoragia rĩrĩa twenda gwĩka kaũndũ kega a Kibeti. Na siku ya leo nimekuja hapa kama askofu wa kanisa la JCM. Na njũkĩte kũnyitĩrĩra Grace City, tondu Grace City twambĩrĩirie karũgendo kanene mũno nake kuma ndĩ kũrĩa APC. Na tumekuwa pamoja, ona agenda gĩtĩ gĩkĩ gĩa Kanyanyaini gwĩciria magĩthiĩ gĩthurano nĩ ndamũhakĩre maguta. Ĩtiguo kũrĩa Gatundu akĩgũra Gĩthũngũri. Na nashukuru Mungu tondu niĩ njũkĩte haha nĩgetha twĩre Rigiji ndakaigue ena guoya. Ama si ukweli? Ndakaigue na guoya, hakuna hatia anafanya, yeye anafanya kama mtoto Mkenya ambaye anafuata demokrasia. Kana tiguo, kana gwetha gĩtĩ nĩ mahĩtia, ona gũtongoria kĩama nĩ mahĩtia, gũciarĩrwo wa Munyoro nĩ mahĩtia, gũtuĩka mwana wa mũtumia Mũgĩkũyũ nĩ mahĩtia. Na kwa sababu kama sio makosa, si tuendelee na inyue mũkĩyumie. Sawa sawa? Rekei ndĩmwĩre andũ matuagwo andũ nĩ gũkorwo na maũndũ matatu. Andũ matuagwo andũ, number 1 nĩ gũkorwo mena njamba, uga njamba. Number 2, andũ matuĩkaga andũ nĩ gũkorwo mena itonga, uga itonga. Kana rocio mũrĩgania mwĩre ndũkanahũre gĩtonga. Number 3, andũ matuagwo andũ nĩ gũkorwo mena athaithanĩrĩri a rũrĩrĩ. Are we together? Na Gĩkũyũ mwĩtĩkĩre ihinda rĩrĩ, njamba cianyu iria imũtongoretie haha mbere mũcinyitĩrĩre. Na ũtũmere mathiĩ mbere, ithuĩ twĩna haha kĩ? Na githĩ kamũthenya to karĩa karoka? Na kara no gaka? Niko na wachungaji wangu tu wa JCM wale wako hapa kwa sababu maybe tunaweza kosa nafasi ya kurudi hapa. Wachungaji wa JCM wale walikuja kukaribisha Rigiji wakimbia hapa haraka tu musalimiane tondu yanageria kayo. Tondu njui ko iburi moka haha na umekwaneria kao. Na ndireke ngianerie tutu twakwa tumwana ndirarera na tumwana tuthiete wega ili wawasalimie. Kwa hivyo muje hapa vile tunafanyanga haraka tuanze hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu wa Kanyanyaini, Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Pastor Jacob. Na najua vizuri wengi hapa wananifahamu wa Bishop. Mimi nimesomea tu kwa hii shule. Na nimenyenyekea mbele ya Bishop kwa vile amenikubalia nishikilie kanisa letu Kanyanyaini. Jina langu ni Pastor Jacob. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo wa Bishop. Theki muno ni gukagu Kanyanyaini. Rigiji ni tugucokeria ngatho. Ni njetagwo Pastor Jimmy Rogo. Ndungataga na kanitha witũ wa JCM kũrĩa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Kahuro kũrĩ ndĩratungata. Nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ Bishop. Tũrĩũka twahingĩrĩrio njĩra. Koguo nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ. Rigiji agĩtitĩka rĩ, ithuĩ tũkũnyitĩrĩra na mahoya. Nĩ tondũ mahoya nĩmo marabatarania nawe ũcukume hau hangĩ twĩ thutha waku. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Solomon. Ndungataga kũrĩa mwena wa Sagana. Ndĩ mũhonoku. Thank you Bishop. Amen. Asante sana baba askofu. Mgeni wetu wa heshima Rigiji. Njĩtagwo Evangelist Bernard Gatuthu. Na ndungataga kũrĩa headquarter. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe sana. All protocols observed. Njĩtagwo Pastor Dan.
ndi haria Murang'a town na turehire mubishofu nigetha tweke raha na injili. God bless you na ni wega muno. Ndero nigetha ndikoneke ta ndeta hujia JCM. Kama we ni mchungaji tafadhali, ili mheshimiwa wetu Rigiji akuone ya kwamba tunamuombea. Kama we ni kasisi wa kanisa lolote, tafadhali simama tu uje hapa haraka. Tweke na ihenya nigetha tuhote kuhe andu aya iheo. Ni Grace City ni njeraga mutu wa kamagara wa ngano wa ngima na wa mwiboko, na nie ni njukire naguo andu aya maratengera hinya uyu no nginya mari ucokia hwaini githe tiguo itiguo Grace City andu aya maratengera guku na no nginya tumenye. Si mnajua askofu akienda mahali lazima mambo ibadilike. Tukicenjeria kana kamwe muturire gaga karatengera guku githe to hathi wega andu akanyaine, si ndio? Haya, niona wachungaji hawako, ni baba yetu, wacha asalimiane. Mwathani agocwo ekei tweke oguo tugeithie muheshimiwa Gachagua ni undu ni njamba itu. Nie ndungataga na kanitha wa PCG guku Kiruri na PCG Gachagua nie ndu wa guku Kiruri na sete ni anjui kamua kiroguo ni he kanitha wa PCG na ni njakete wa mahiga na timureku we haha njira-ini na sete ni oyu horo cio na ndi muringaringite no ndari uroka na kanitha ucio ngirika akorino othe kana mundu tari mukorino othe ni maguka kuu nigetha matige njohi na matige bangi na matige maundu maria mangi nigetha tukurie ciana citu nigetha anake ukirai mugwitwo ni Jesu mwema ti munango muteguoe wanyu anake nio magiriirwo gukira nigetha tumukirie nigetha tumahite nigetha macoke wega-ini wa Ngai na nigetha magaturania na Ngai. Nethiaga haria Kiruri ni undu anake aria meho maranyua njohi. PCG ni wakire wega tondu wira ucio ni waurutite guca ni kuhingiririo ni andu angi matari na wendo wa ciana citu. Koguo ni ithuĩ nĩtwagĩrĩirwo gũikara tũmenyete atĩ wĩra witũ nĩ kũnyitĩrĩra ciana citũ nĩgetha na ithuĩ tũgĩkua tũkĩehera nĩgetha na ithuĩ matũnyitĩrĩre. Niĩ ingĩenda PCG ona mũhunjia witũ ũgagĩũka kũndĩkithia kanitha wĩkĩre tairũ mũrehwo nĩ City City ukaha muthe atiriri City muthuri uyu uri na githeti baba wao na githeti mwikia waku wa kura ndwitikire tu arikie kanitha no kanitha wona yarika. Number 1 bangi ni yathira, number 2 njohi ni yathira, number 3 anake ni megukira, number 4 DCG naikira maundu moke uguo. Riu ndugibanga muthenya tugagutwara na nie muthenya uria ugathie gwa kanitha wa muthuri ni ngaruta 100 rimwe. Bange muthenya uria tugathie mabiu muthuri utonde akuhoya itikira tu utanatuika kira kingi urenda twambe turikie kanitha wa muthuri uyu nigetha anake meke atia anake maigire muthenya ndo anake meke atia. Okay. Kwa hivyo asanteni sana, karibu sana Your Excellency, nimeshukuru sana. God bless you. Asante sana, tunahore makofi mega. Asante sana, thank you very much. Leo tondu ndigũkorwo ngĩcoka haha ũguo nĩ wega ngorwo ngĩmwĩra ndeta Wanjerere makorwo magĩũka haha ũguo. Wanjerere ũkari haha ũguo nĩ inyuĩ mũgũtũhingĩra gĩbindi kĩu ũguo. Mwoka haha ũguo nĩ ngwenda tondu mũheshimiwa witũ Grace City nĩ arutĩte wĩra mwega mũno na nĩ wega tũkorwo recognize na nĩ egũkorwo agĩtwĩra ũmũthĩ nĩ atia areka we mwenyewe niwe ũgũkorwo akĩjoin dancers aya magĩoka kũrĩkia nĩgetha atwarithie hau hangĩ. Koguo dancers aitũ atumia mwĩkuo aya marũgamĩte haha ciaka ndetu cikorwo cicigana ciaka iretu nĩ cigana cikoragwo cirĩ inya nĩ ndĩrenda mheshimiwa
wa Grace Tony arutete wera mwega kanyenyaine kana darutete rĩu ndĩrenda tũmugĩre ya mbere ya kerĩ ya gatatũ ya kana na ya gatano. Tũthiĩ na mbere na presentation. Nei godoma